Umuthi ari muthenya wa oho njera-ini ya atumia arang'ata gucemania na gukenanira na family ciao. Turacemania na Kimani uria uratumikira kioho kia maisha. Ndaingirire njera 2010 niguo ndaingirire njera ngiikara capital 1.5 year gicoka ngiohwo mwaka wa 2012 on May na ngiingira njera ndari na nda ya 1 month na ngikirera nda na ngigia kana na ngiikara na kana kau njera ngikarera nginyaga gikinya 3 years and 5 months gakiinuka mucii. Kuria ni mweke wa kurianira na gukenanira na muthuriwe na ciana ciake ithano. Mwe wa ciana icio uria waciarirwo na kurererwo njera-ini ino. Ureri ti muhuthu no kuri an murigo wari muritu makiria amu no atumikagira kioho giake ari na mwana wa rukenge undu uria wari muhinga hari kuhe mwana wake wendo na ureri uria wagereire. Gikaro-ini gikiri mwana ucio ni ndiukiraga ni arahe stress gitumi ni ndeciria wa kioho kiria njohetwo na ni ndeciria wa mwana uria ndiramurereire njera ri haya mwana ucio ni arakurire oi maundu ndaroi maundu muno ma ciana aroi maundu ma andu agima. Anaugite thengia macio mothe muturire no nginya uthii na mbere akiuga njera ni muteithiririe kugarura muturire wake na njira nene na kumuhe umenyo mweru wa guikarania na andu na kumatha uboco. Ni ndirebundithia gutumana macini ni ndatumana macini ni ndatuma nguo ni ndibundithĩtie guthondeka beads na ni thomaga mathomo ni thomete ta theology ni thomete maita meri na ni thomete maundu maingi muno ni thomete ukulima ni njui guthondeka thabuni no thondekere andu thabuni na ni thomete counseling kogo no nyume na ngoro ndi counselor. Kurie muturire uyu tigweririte na uguo kuria atumia methemane na ciiko iria ingi maikia giterenge-ini ta giki ari. Kindu kiria ingimera muno ni thayu makoro mena thayu na icera ukamenyaga ugicera uracera na murato hana ati. Ota muciari ungi kiroto giake ni guikara hakuhi na family yake na uguo muthenya to wa umuthi kuri we nikio kiheo kiria kinene urugamiri wa njera ino ingimuhe. Kuri oho a njera ya Lang'ata Women Prison umuthi ni muthenya wa mwanya na wa gikeno kuhota kunyitanira na family ciao oro ndomwe na kurianira handu-ini ha Kameme TV niĩ njĩtagwo Kariuki wa Wachira.